10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama unakagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Jehovah,
atorutete ni hanene haria akurutete we ni hanene oya kahinda gaka tu ndagika 2-3 cokerie Ngai ngatho ni haria akurutete maundu make ni manene matikimenye koria matarie no wega wake ukoragwo thiini witu hingo ciothe utwaraga na ithue riria twi mawira-ini riria twi micii riria twi kanitha-ini ona riria turona ta ndume nenehete muno wega wake ukoragwo hamwe na ithue wega wake ukoragwo hamwe na ithue ni tondu tha ciake ni njerwo muthenya tha ciake ni njerwo muthenya mwaririe ta baba witũ mwaririe ta baba waku mucokerie ngatho muhe igongona ria ngoro yaku umwire nĩ ma nĩagĩrĩire tondu nĩ ma nĩagĩrĩire na tha ciake nĩ njerũ wendo wake nĩ mũnene na ngumo yake ĩrĩ igũrũ tukiuga nĩngũkuona mwathani nĩngũkuona mwathani Gai na te ho mo na mai ta, mo na i tu e mo te gai wa ma.
nginya tuone ũteithio waku, no nginya tuone guoko gwaku, no nginya tuone mũramati ũgĩtũrũĩrĩra, no nginya tuone ũgĩtũtwara. Nĩtũĩ Mwathani nĩ ũratũcerera mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai Ithe witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra gũcerera ngoro yothe ĩrĩ haha, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kwĩra Ngai agũcerere, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ arĩ haha. Ngai nĩ aracerera andũ ake, gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ tũkũruta nĩgetha tũhote kuona Ngai, no nĩ atĩ nĩ twĩharĩrĩirie kũruta thogora waku Ngai nĩgetha tũkuone Mwathani, tondũ tũkire nĩgetha tũkuone. Tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya, tũkĩigua nĩ ũgũka haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha ũrĩrĩre Ngai waku ũkĩrĩ haha kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ kĩrĩ na mwaki ũrĩa umaga matu-inĩ, kĩgongona gĩkĩ kĩna mwaki wa Roho Mũtheru, kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩiyũrĩrĩirwo nĩ ũhako wa matu-inĩ, nĩ kĩgongona kĩrarĩrĩria andũ a Ngai, nĩ kĩgongona kĩratetera andũ a Ngai, nĩ kĩgongona kĩrarũgama na andũ a Ngai. Nĩ ũndũ ũcio mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩho Mwathani aratũcerera, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩho Mwathani aratuonekanĩra, kĩgongona-inĩ gĩkĩ uko hapa ungetaka kuja hapa mbele ya madhabahu, kuja haraka ili tukaweze kuomba pamoja na wewe. Uko hapa unaweza kuja hapa mbele ya madhabahu ili tukaendelee na kulilia Mungu kwa ajili ya yale mambo inakukalia. Ungekorwo ri haha ni uraigua ati muthenya wa umuthi niguo muthenya uria Ngai ukwenda gucerere, mwaki uria uri guku, mwaki wa kĩgongona nĩ mũnene, mwaki uyu ũraikũrũkĩra andũ a Ngai muthenya wa umuthi, mwaki uyu mũingĩ, mwaki uyu kĩgongona gĩkĩ kĩiyũrĩtwo nĩguo, mwaki uyu nĩ mũnene muthenya wa umuthi. Muthenya wa umuthi wakinya haha kĩgongona-inĩ, kanua gaku wĩre Ngai nĩkĩ gĩatũma ũke haha. Arĩria Ngai nĩ tondũ nĩ araigua, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ athikĩrĩirie na Mwathani nĩ arakũigua. Jehova Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩa mũno mahinda-inĩ maya, nĩ tondũ we Ngai wĩ mwĩhokeku na igũrũ na thĩ gũtũũraga kũiyũrĩte ũnene waku. Nĩ tũkenete mũno Mwathani nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũrĩ handũ haha ihinda rĩrĩ Mwathani. Ngai wa matu-inĩ, cũthĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa St. Matthews, ũrĩa Mwathani tũrũrũnganĩte ta ũrĩa kĩrĩndĩ kĩarũrũnganaga nĩgetha gĩkuone. Na ithuĩ Mwathani ũguo nĩguo twauga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ no nginya tũkuone. Gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ tũkũruta Mwathani, o ta ũrĩa Ngai Ithe witũ Zakayo arutire thogora, nĩ tondũ nĩ eharĩrĩirie gũkuona. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ noguo twĩharĩrĩirie Ngai. Thengiũ Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku aya moka haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani moka gũkaĩra rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ moĩ kĩgongona gĩkĩ kĩna mwaki wa Roho Mũtheru. Mwathani cerera mabataro mao, harũrũka Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, ũcemanie na kĩrĩa gĩothe makwarĩria marenda mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩu inyuothe mũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa moka nĩ tondũ wa kwenda kũheo breakthrough, amũkĩrai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moka nĩ tondũ wa biacara ciao, amũkĩrai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moka nĩ tondũ mena macira igoti-inĩ, amũkĩrai ũhotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa moka makĩrĩrĩra bamĩrĩ
praises ciao amukirai thiini wa ritwa ria Jesu aria mararira ni tondu Ngai ithe witu ni mahatikitwo na ni mohetwo ni cioho cia ngoma amukirai kuohorwo muthenya wa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu mwithire na thayo muthenya wa umuthi mugatungatire Ngai mukenete ni tondu mwathani ni amuohora ni tondu mwathani ni amucerera ni tondu mwathani ni amuonekanira thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Amen. Rekei twĩtĩkĩre gũikara thĩ nĩgetha tũgĩe na ithomo ritũ rĩa mbere. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu mũrango wa mbere twambĩrĩrie mũhari wa mbere nginya mũhari wa gatano. Ayubu mũrango wa mbere mũhari wa mbere nginya mũhari wa gatano. Kwari mundu bũrũri wa Usu wetagwo Ayubu na mundu ũcio ndarĩ na ũcuke na kũrũngĩrĩra arĩ o mũrũngĩrĩru na nĩ mundu wetigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru na nĩeciarĩire ariũ mũgwanja na airĩtu atatũ. Ningĩ ũhiũ wake warĩ ng'ondu 7,000 na ngamĩra 3,000 na ndegwa cia kũiganĩra macoki 500 na ndigiri cia mĩgoma 500 na arĩ na ndungata ciake cia mũciĩ nyingĩ mũno. Mũndũ ũcio agagĩtuĩka nĩ mũnene kũrĩ andũ othe a mwena ũrĩa wa irathĩro. Na rĩrĩ ariũ ake mathiaga makagĩa na iruga kwa mũndũ o mũndũ wao o mũthenya wake wakinya, ona nĩ marekanagia magetaga airĩtu acio atatũ a ithe wao moke marĩe na manyue hamwe nao. Na nĩ gwekĩkaga atĩrĩ, mĩthenya ĩyo ya maruga macio mao yatũngana, Ayubu nĩ gũtũmana atũmanaga, akamatheria, agokagĩra rũcinĩ tene, akaruta mahaki ma njino maringaine na mũigana wao othe. Nĩ gũkorwo Ayubu oigaga atĩrĩ, ariũ akwa no gũtuĩka nĩ mahĩtĩtie makaruma Ngai na ngoro. We Ayubu ndarĩ hingo atĩragĩria gwĩka ũguo. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Ngai.
Gatho kũrĩ Ngai. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, gĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuoneka thĩinĩ wa marũa ma Paũlũ kũrĩ atũmwo 5 mũrango wa 38 gũthiĩ kinya mũrango wa 42. Atũmwo 5 mũhari wa 28 gũthiĩ kinya 42. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, ehererani andũ aya mũtigane nao, tondũ rĩrĩ ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ nĩ ũrĩthira biũ, no ũngĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai-rĩ, nĩ mũrĩ remwo nĩ gũtũma ũndũ ũcio andũ acio more. Tiga hihi nĩ mũrĩ remwo nĩ ũrĩũrĩra biũ, no ũngĩkorwo umĩte kũrĩ Ngai-rĩ, nĩ mũrĩ remwo nĩ gũtũma andũ acio more. Tiga hihi mũkorirwo o mũkĩhũrana na Ngai, nao magĩgĩitĩkania nake na marĩkia gwĩka atũmwo macoke harĩ o, makĩmahũrithia makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ na rĩtwa rĩa Jesũ, makĩmarekia mathiĩ, magĩkiuma kĩama-inĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru o kũmenererio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩu, na matigana gũtiga kũrutana na kũheana ũhoro wa Jesũ atĩ nĩwe Kristo mĩthenya yothe, marĩ hekarũ-inĩ ona marĩ kwao mĩciĩ. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Twathiũrũrũkĩrio mbegũ citũ cia goro, hĩndĩ yo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Tũcũthĩrĩirie mũtharaba-inĩ wa Kristo, rekei tũrũngie o ũguo tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ũhoro wa wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarĩ nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kũrĩ akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare nawe. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire tũikaire thĩ, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we,
nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohera arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia kĩa ũtatũ, na nĩ tũkũhoya na ihoya rĩa mũthenya. Rekei tũhoe twĩ hamwe ithuothe tũkiuga: ũtatũ mũtheru Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũthathaiya, twakũinamĩrĩra na twaiga wĩtĩkio witũ harĩ we. Tũteithie hingo ciothe gũtũũra na ũndũ wa wĩtĩkio ũyũ, na tũtigaĩre na kĩyo tondũ wa gũtũũra tene na tene, nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra kwa mũhonokia witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũthamakaga nawe Roho Mũtheru matukũ matarĩ mũthia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Ndeithio guo nĩ tondũ wa Mwathani, njohera guoko guo nĩ tondũ wa Ngai. Bwana asifiwe. Ngeithio ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre karibu sana thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Na kũrĩ andũ arĩa maratwĩrorera, arĩa tũrathiĩ na mbere live, nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni na kũmwĩra karibuni na karibuni sana gũkũ kanitha-inĩ witũ wa ACK St. Matthews Juja Parish. Nĩ tũgũkena tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ tũkĩrathimwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya, na nĩ tũrakũngũĩra athuri aitũ, ababa aitũ, na nĩ tũkwenda kũma-celebrate tondũ wa wega wa Ngai. Amen. Angĩkorwo ũriganĩtie na mũthuri kana ũriganĩtie na mũndũ ũroneka ahana gũtuĩka potential father, mũrore wega. Atumia na airĩtu mũrore wega, no mwĩre Happy Father's Day. Mũcelebrate wega, mwĩre Happy Father's Day. Nĩ baba kana nĩ aroneka nĩ a potential father? Ĩtiguo. Happy Father's Day. We are happy to have you. Na nĩ tũgũgoca Mwathani tondũ wanyu. Mahinda-inĩ maya nĩ tũkwenda gwĩta kwaya mũke nĩgetha mũgoce Mwathani na nyĩmbo igĩrĩ iria mũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni, karibuni sana wanakwaya.
Wow, thank you. Ngai tumahurire ruhi rwega. Thank you. Nĩ wega tuikario mũtĩ-inĩ nĩ Jesu tondũ hau noho hega tutebebekage hau twĩ hau mũtĩ-inĩ. Ĩtiguo ũndũ ũcio nĩ mwega na nĩ tũkũgoca Mwathani. Rĩu mahinda-inĩ maya tungetaka kualika wanafunzi wetu wa shule yetu Asmark Academy. It is your time that you may come now and do your song that you have prepared for this day. Rekei tuhurire aruto a academy itu ruhi na gĩũka kũgoca Mwathani na rwĩmbo rũrĩa maharĩrĩirie. Tuharakishe kidogo kwa ajili ya muda. Nĩ wacio getha aya makiuma stage, the other team maingĩre immediately. Tũkũhingĩrwo nĩ the Kikuyu choir. Nigetha ciana ikĩrĩkia na inyuĩ nĩ mũgũka.
nĩma Ngai arĩ hamwe na andũ ake na ũhoro ũcio nĩ mwega na wa kũgoca Mwathani. Nĩ tũhũrĩre Alpha Generation itũ tondũ nĩ moĩ kwaria Gĩkũyũ. Thank you our academy that is part of the Gen Z and Alpha Gen na nĩ marahota kuoina na Gĩkũyũ. Ĩti ũhoro wa ma. Thank you the other team. Nĩ inyuĩ twetereire the other team tuingie. Tuwapigie makofi. Aya nĩ maratũririkania ũndũire witũ. Thank you. Wapigie makofi tena. Wakiingia kwa stage. Wow, this is awesome. This is awesome. Thank you.
nĩ gũtũhe ndũmĩrĩri. Rekei tũ celebrate arutwo acio aitũ wega. Thank you. Nĩ twaheo marũa. Ĩro cio mũriganĩtie nĩ twaheo marũa. Ũhoro wa Paulo kuma Akolosai. Amen. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa kuona ũrĩa Ngai areka. Andũ a kwaya ya Gĩkũyũ kwaya nĩ ihinda rĩanyu. Ũkaina inyuĩ rĩu nĩgetha mũgoce Mwathani na nĩgetha tũthiĩ programu ĩyo ĩngĩ. Thank you. Ona utuma appreciate wega. Thank you. Gikuyu kwaya. Riu ihinda-inĩ rĩrĩ toria tũtangathire atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya very special kũrĩ athuri tũgĩ celebrate ababa aitũ. The Kama department na rĩu wĩtĩkĩre kumĩra haha mbere nĩ maraiguire nĩ mekwenda gũtĩa ababa aitũ a tene thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ngiuga ũguo twĩtĩkĩre kumĩra haha the Kama chair and your team na ababa arĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ ababa acio
tukimakũngũĩra nĩ maraiguithĩkire na marĩ na ũndũ marenda gwĩka na ũndũ ũcio nĩ mekwenda gũtĩĩa mwathani mũno makĩria tũgĩtaga Archdeacon na nĩgetha meke that exercise marabangĩte nĩgetha makũngũĩre baba acio aitũ. Thank you. Mwathani agocwo. Nĩngwenda gwĩta athuri acio magwetwo. Nĩngwenda gwĩta Eli Wachira, Bwana Wainaina, engineer, na ũnjũkĩre na mwanake ũcio mũriganĩtie nake, na Bwana Elias Ireri, hamwe na Bwana Icũgũ. Kujeni pande hii. Athuri acio nĩtũmahũrĩre irohi magĩũka. Athuri acio mũngĩmarora nĩ ndungata ikoretwo itungatĩte kanitha-inĩ ũyũ nginya magakinyia mĩaka ĩyo ĩragwetwo nĩ mũtungatĩri mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ, na ithuĩ tũrĩ ta arĩa manengereirio wĩra nĩ athuri aya nĩtũrona nĩ wega tũmatuge na nĩgetha mamenye atĩ mwaki ũrĩa makĩtie tũtihoretie. Kwoguo nĩngũnengera mũtungatĩri nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ tuhote gũthiĩ na mbere. Thank you. Tukwenda o gũtuga athuri aya marĩa makoretwo marĩ ma baba aitũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ na makanyitĩrĩra kanitha ũyũ na njĩra nene mũno, tũtekũrĩa mahinda tũtarĩ na mĩario mĩingĩ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Thank you. Thank you. Nĩngwenda gũturanĩra athuri aya na mũtumia ũmwe tondũ ekũrũgamĩrĩra mũthuri wake ũkanyina wa Njeri. Mũtumia ũcio arũgamĩrĩire FK tondũ FK ndanahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũhũrĩre irohi. Rekei tũhoe. Mwathani nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe maithe maya nĩgetha makorwo marĩ itugĩ nũmu mũno thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ twamahoera mĩaka-inĩ ĩno yao ya ũkũrũ, ũromahe ũgima wa mwĩrĩ, thayũ ona gĩkeno. Ningĩ wĩtĩkio ũrĩa mũthamaki mwega wahandire thĩinĩ wao ũrothiĩ na mbere na kũgacĩra, nacio njiarwa ciao citũre cikũgocaga na cigũkumagia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Athuri othe moke tũine rwĩmbo nĩgetha tũrĩkie exercise ĩyo. Nĩ thengio twakena. Ona inyuĩ mũrĩ a kũina tiga nyina wa Njeri twahe rũtha. Angĩkorwo wĩ kũu na wĩ mũthuri na kana nĩ ũreciria kũhikania na kahinda gatarĩ kũnene kana nĩ wĩciragia kũhikania, ũkai tũine. Ũkai tũine rwĩmbo rwĩ harĩa screen-inĩ. Angĩkorwo riganĩtie na mũndũrũme, angĩkorwo riganĩtie ona mwanake nĩoke tũine tondũ rũciũ nĩwe tũgakũngũĩra arĩ wa maithe maitũ. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe tondũ athuri acio nĩ makoretwo marĩ ũtheri thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩgetha tũhote kũgoca mwathani hamwe tũrĩ othe. Ĩtĩkĩrai gũka nginya haha, hena handũ ũkai haha. Ĩtĩkĩrai gũka nginya haha nĩgetha twambĩrĩrie rwĩmbo rũu tũrĩ hamwe. Ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe, mĩrũri ĩmũrĩkĩte kũrĩa kũruru wega, na ũtheri ũcio naguo ũiyũre ngoro yakwa, tondũ mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri
aliyoha ukeki mwega wa Yesu mũrĩkĩte ngoro Yesu anirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũthiĩ nduma ndani na rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũiga magĩrĩre ũkeni mwega wa Jesũ mũrĩkĩte ngoro Jesũ anirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira gũgũithia kĩgacĩrithie otaku wothe mũku ũhumbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ wendaga njũke meciria makoro yakwa nĩmagũcũthĩrĩirie ũkeni mwega wa Jesũ mũrĩkĩte ngoro Jesũ anirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira Mwathani nĩũmbũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũgũgocithia nĩguo nyone handũ hothe atĩ wĩ mũhonokia Mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkeni mwega wa Jesũ ũmũrĩkĩte ngoro Jesũ anirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũkeni mwega wa Jesũ mũrĩkĩte ngoro Jesũ anirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Thank you muno makiria. We continue to celebrate you tukiugaga happy Father's Day. Thank you athuri, atumia, airetu tuthi na mbere na go celebrate amaithe aitu tondu ni uhoro wa ma tutari na ababa tutingiri kuo eti uhoro wa ma koguo ni tumwendete and we value you so very much. Riu mahinda-inĩ maya nigetha tuharirie kuigua kiugo kia Ngai kiria tukureherwo ni Archdeacon witu Venerable Solomon tukurugama nigetha tuthio na mbere na gukungũĩra uhoro wa athuri tuine kĩbungo kia mbere kiria kiragwo Joshua akirugama akihita riu nĩ rwĩmbo rwa tukuina tuine kĩbungo kia mbere na chorus na tukwambia na chorus. Joshua akirugama akihita niye na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Joshua akirugama akihita niye na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe mwarega Ngai. Ciana iria nini arĩa metororire rũgendo wĩtweruta Joshua na andũ angĩ. Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe
nĩ ũndũ wa ũtugi waku na wega waku mũingĩ wa magegania ũrĩa ũtũkinyĩirie. Nĩ twakũhoya kahinda gaka Ithe witũ wa matu-inĩ ga kũigua kiugo gĩaku. Wĩtĩkĩre o mũndũ wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na arĩa angĩ othe mũthamaki mwega tũrĩ nao maratwĩrorera marĩ kũraya na thikĩrĩria othe a Inooro TV. Wĩtĩkĩre Ithe witũ wa matu-inĩ kamweke gaka gakorwo arĩ kamweke ga gũthikĩrĩria ũtaaro waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Nĩngwenda kuoya kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni tũkĩigua kiugo kĩa Ngai arĩ othe tũrĩ gũkũ kanitha-inĩ wa ACK St. Matthews Juja na arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa TV ya Inooro. Nĩ tũrakena mũno nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai na wega wake. Njĩtagwo Solomon Thega wa Kamungura na mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai ta ũrĩa tũthomeirwo kuma ibuku rĩa Ayubu 1 mũrango wa 1 mũhari wa 1 nginya 5 tũkĩnyitithania ciugo icio na ciugo cia thĩinĩ wa atũmwo 5 mũhari wa 38 o nginya 42. Ngĩthiĩ na mbere ngĩaragia no nyende twĩririkanie muoroto witũ wa diocese itũ ũrĩa arĩ ũhoro wa gũthomithia na kũhunjia atĩ Jesũ nĩ mwathani, nĩ Mesia thĩinĩ wa kanitha, mĩciĩ-inĩ na kũrĩa kũngĩ guothe tũthiaga na kũrĩa tũkoragwo. Naguo muoroto witũ wa mweri ũyũ naguo ũnyitanĩte na ũcio wa mwaka mũgima nĩ ũhoro wa kwaria ũhoro wa Roho Mũtheru. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ kiumia kĩa Father's Day nĩ tũkwenda kũgayana hamwe na inyuĩ ũhoro wa a godly father kana baba ũrĩa ũrĩ na ũngai, baba ũrĩa ũrĩ na ũngai. Ngĩaria ũhoro ũcio tondũ nĩ tũraririkana ũhoro wa maithe maitũ. Nĩ wega o nawe ũthiĩ ũkĩũragia tondũ baba nĩ mũciari-rĩ, ndeto ici tũrathiĩ na mbere tũkĩaragia cia baba ũrĩ na ũngai-rĩ, niĩ ta mũndũ nĩ hahau ingĩingĩrĩra nĩgetha nduĩke ũmwe warĩa makarathimwo, maithe marĩa marĩ na ũngai makĩrathimwo, na niĩ nduĩke wa kũrathimwo. Mwathani arogocwo. Ithomo rĩrĩa tũthomire tuonire mũthuri wetagwo Ayubu, na twatarĩrio wega thĩinĩ wa ithomo rĩu ũrĩa mũthuri ũcio aikaraga na ũrĩa arĩ na ũrĩa ekaga. No itanoka hau-rĩ, no nyende kũgweta maũndũ maigana ũna megiĩ ũhoro wa gũtuĩka ithe wa mũndũ. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũgĩa kana ũgetwo baba karĩa we wĩciarĩire nĩ kĩrathimo kuma kwĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ona kũrĩ atumia ũhoro wa kũgĩa kana na makĩria wa karoro konaga kũhuana, athuri tũrĩ kuo. Ũkona kana kau nĩ geka atĩa? Nĩ gakũhuana. We mũtumia wĩ gũkũ kana arĩa maratũthikĩrĩria ũkaigua no karoro kana kau ũkonaga kahuana, nĩ wega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Twauma ũhoro wa gũciara kana nĩgetha gakũhuane, gũkorwo ũgĩtwo baba nĩ mwana ũkaga gwaku mũciĩ kana okire na mamu wao, kana nĩ harĩa tugaga ũhoro wa gũthiĩ mũkanyitana mũrĩ erĩ mũkerana nĩ mũkuoya mwana mũrerage arĩ wanyu na atarĩ wanyu. Kiugo gwĩtwo baba nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Ũhoro wa gũsponsor, ũkoya mwana kana ũkauga kana gaka nĩko ndĩrĩthomithagia, kana gakoragwo gwaku kana gakoragwo kũ, ũkauga nĩ ũrĩthomithagia, nĩ kĩrathimo kũrĩ Ngai. Tondũ to nginya wĩtwo baba nĩ mwana ũrĩa wĩciarĩire we mwene. Na ũhoro wa gũkorwo ũrĩ mũciari
nĩ ũndũ wa ũngai mũnene mũno, nĩ tondũ ti kĩo kĩa mũndũ gĩtũmaga atuĩke mũciari, nĩ tha, nĩ ũtugi, nĩ wega wa Ngai ũtũmaga mũndũ atuĩke mũciari. Na kwoguo arĩ othe twĩtagwo baba, kuma ũmũthĩ tũthiĩ tũkĩririkanaga nĩ Mwathani ũtũmĩte twĩtwo baba. Mwathani arogocwo. Arĩa twĩtagwo mami, nĩ Mwathani ũtũmĩte twĩtwo. Na ndauga to karĩa kana karĩa wanyitirio kĩongithia, no kau ũthomithagia, kau ũrĩhagĩra school fees. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Na ingwĩra mũndũ atuĩka mũciari, ũringwĩra mũndũ atuĩka baba, ũngĩtiganĩria mũrigo ũcio, Ngai no agakũria. Mwathani arogocwo. Na kuguo nĩ wega kũrĩa guothe tũramenya tũngĩtwo baba, twanjagĩrĩrie gwĩciria nĩ mũrigo ũrĩkũ Ngai atũheire ũcio arenda tũthiĩ na mbere, nĩgetha mũndũ ahote gũkua mũrigo ũcio wa kũrera-rĩ, mũrigo ũcio wa gũtuĩka nĩ ũretwo baba kana mami-rĩ, he maũndũ wagĩrĩirwo kũmenya ndũngĩhota gwĩka ũguo ũtarĩ namo. Namo ũndũ ũrĩa mũnene nĩ ũhoro wa kwamũkĩra Ngai, kwamũkĩra Roho Mũtheru oke thĩinĩ waku. Nĩwe mũteithia witũ, na nĩkĩo mweri ũyũ tũraria ũhoro wa Roho Mũtheru, tondũ nĩwe ũtũteithagia nĩgetha maũndũ marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ mahotekeke thĩinĩ wake. Na kwoguo worathikĩrĩria haha, anjĩrĩria kwĩra na ngoro yaku, nĩ ngwenda Roho Mũtheru oke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩgetha hotage gwĩka maũndũ marĩa mangĩkorwo marĩ maritũ ta mũciari, ta baba. Na kwoguo horo ũcio nĩ mwega. Ayubu amenya hitho ĩyo-rĩ, akĩigua nĩ ekwenda gũtwaranaga na Ngai, nĩgetha Ngai amũhotithagie kũrora twana twake, nĩgetha Ngai amũhotithagie gũtuĩka baba wa ciana nyingĩ, o makĩria ya iria we mwene eciarĩire. O baba ũngĩhota kuga kana gake na thĩna, nĩ ngũkarĩhĩra cukuru, nĩ ngũrũgama nako, nĩ ngũgekĩra ũndũ ũcio ũngĩ, nĩgetha ũthiĩ na mbere. Hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere-rĩ, umaga kwĩ Ngai. Na kwoguo nĩ tũrabatara athuri tũhonokio nĩ Yesu, tũhonokio nĩ Mwathani, Roho wa Ngai aikare thĩinĩ witũ, nĩgetha maũndũ marĩa tũrona me maritũ, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ithomo ritũ rĩkwaragia ũhoro wa arutwo na ũrĩa manyitirwo na makĩhũrwo, na gũgĩkinya hingo arĩa mamanyitĩte gũkĩgĩa na mũthuri ũmwe akiuga, andũ aya nĩ tũrekererie, tondũ ndeto iria marĩ nacio ngoro nĩ cia Ngai-rĩ, tũgũkorwo tũkĩrũa na Ngai. Na andũ acio na manyitĩtwo na magacoka makarekererio, matigana gũtiga oro na hanini kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, tondũ ingwĩra twamũkĩra Roho Mũtheru nĩ twĩkaga nginya maũndũ marĩa tũtangĩciria no tũhote gwĩka. Na nĩkĩo ũhoro ũcio wa kwaria kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa maithe maitũ nĩ ũndũ wa bata mũno. Kũrĩ na gwati, kũrĩ na thĩna, kũrĩ na ruo, ũhoro ũcio nĩ wĩkĩkaga. Kwenda kwaria maũndũ manini mũno matarĩ maingĩ marĩa baba ũrĩ na ũngai akoragwo namo. Mwathani arogocwo. Baba wĩna ũngai-rĩ, namba ĩmwe atuĩkaga mwarimũ na mũhunjia wa kiugo. Mwathani arogocwo. Na no nyende atũrĩ nao onacio maratwĩrorera, angĩkorwo wĩna mũthuri kana baba hakuhĩ, ta ũrĩa ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩ wahunjĩrio nĩ baba wanyu? Na angĩkorwo ũriganĩtie na mũthuri ũmũrie, nĩ ũhunjagĩria ciana ciaku, nĩ ũcithomithagia kiugo kĩa Ngai. Baba wĩna ũngai arĩ mũciĩ na arĩ kũrĩa arĩ, nĩ aririkanaga atĩ ciana ciake nĩ cibatiĩ gũthomithio kiugo kĩa Ngai, nĩ cibatiĩ kũhunjĩrio. Na nĩkĩo tũrona tũgĩthiĩ na mbere na tũkaragia ũhoro wa andũ aya anini matirĩ matũ matiguaga ngatĩkĩ, ta wĩyũria atĩrĩrĩ, nĩrĩ baba wanyu akwĩrire rĩu haha tũrĩ woe Bibilia tũthome nawe gũthomithie kiugo kĩa Ngai? Baba mũciari wĩna ũngai nĩ athomithagia andũ, ciana ciake na andũ arĩa angĩ kiugo kĩa Ngai. Wa kerĩ, baba wĩna ũngai-rĩ, nĩ atuĩkaga
kindu tugaga na githungu role model. Role model na gikuyu ni kuga atiriri ati mwana waku ri no agutukie kuringana na maundu maria wekaga atia. Na ni mwendane yuria atiriri twana twakwa tungindukia ri thino ni kwagire ngiagira kana ni guthuka ingithuka iwo ngitukio ri we muciari ri urona tari kwagira kungiagira kana guthuka. Halo mangigutukia maheni ri ni kwagira kungiagira mangigutukua kunyua bro waro na kuhigwe gikatia mangigutukia muceneneko no guikareke mangigutukia kumenana uturaga utekwariria mundu ucio ngi no kenda ciana cigutukie cicige kwariria ciana cia mundu ucio yungitukio mitugo yaku ayayaya ekoia yungitukio itungitukia ndamba gutigia kugutara itondu kuri andu maciarirana ni aguta gutiri undu mekaga matirutaga tumawira mangi iye ciaku cingigutukia ri kungiikara atia yungigitukio gukua ngoro okwirwo kaugo kamwe ukauga ni uguthie kwiita tutirona athuri makiita andu marakua ngoro na ihenya ungitukio kungiikara atia baba wena ungai ni akoragwo roro modero. Wa gatatu baba wena ungai ri ni ahingagia ni athikagira kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Tukoretwo twina athuri a baba aciari matekwenda gwathikira kiugo kia Ngai. Ibrahim no example njega muno onanirie nginya akirwo oe kamwana gake kamwe athi akaruta igongona agiathikira Ngai. Riu turathie tukigiaga na andu matarathikira mugambo wa Ngai kiugo kia Ngai. Baba wina ungai ni athikagira mugambo na kiugo kia Ngai. Mwathani arogocwo. Namba 4 baba wina ungai ni oyaga responsibility ciake aitia ni oikuga sorry. Hathuri emuthuri umwe wanjirire kanua gake kangiuga sorry no gathuke kangiuga na makiria gakira ndikwenda kurikia no geke atia. You will take responsibility nigetha tuhote guthie na mbere. Mundu wothe wanetwo baba kana anagia kamwana ni ageirwo gukorwo committed, available na intentional kurora mwana ucio. Undu wa gatano baba mwitigiri Ngai ri ni akoragwo ari baba wa witikio. Mwathani arogocwo. Nginya igwe ria maundu mathukite arugamaga wakiugaga ni megwika atia atigwo itondu ni kuri maithe matigirwo na kana ka ngenge na mundu agithie na ndehugurire ucio ni ari witikio gaka ndatigirwo gatarikitie kuonga no gathie graduation yako. Mwathani arogocwo. Gaka no gakanjiara. Mwathani arogocwo. Tera muthuri agikowe akuĩ nake tuĩka muthuri wa witikio. Timakomakagio rucine waga mbeca mathire maguthikire makurigicerio geciria mukanda niguo mwega. Uyu ni baba wa witikio ona akiranduragwo rucine na thaa 8 ni ari witikio no agatonga na arihe mathire. Mwathani arogocwo. Baba wa witikio ri ahuana Ibrahimu namba 6 ndikie ni oi kuhoera ciana ciake na kuruta magongona ma ciana ciake. Twathoma thiini wa ibu riu ria Ayubu ati muthuri ucio athiaga akaruta igongona o kuringana na mwana wake akaruta igongona. Tori ucio muriganitie agikoo ni muciari urutite magongona maigana ma ciana ciaku. They know that a godly father ni ari hingo ya gwika sacrifice ni tondu wa ciana ciake. Tweka uguo nake Ngai agakiuga aria mekaga maundu macio ri ni ari marathimaga
nĩ arĩ maikaragia na nĩ arĩ mamenyagĩrĩra. Mũciari kana baba ũrĩ na ũngai-rĩ, nĩgetha ciana cianjĩrĩrie kumagara ciagimara-rĩ, cithiaga na maũndũ matatũ. Wa mbere nĩ gwĩtigĩra Ngai, wa kerĩ nĩ mũtugo mwega, na wa gatatũ nĩ kothi ya gũthiĩ gũthũkũma. Tũrotuĩka a maithe marĩ na ũngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Jesu nyongerera wetekyo, Jesu nyongerera wetekyo, nyongerera wetekyo. Mwathani arotuteithia, we be hearers and doers of the word. Tutuike amaithe marĩ na ũngai. Mahinda-inĩ maya nĩ makwĩharĩria nĩgetha tũrehe iheo citũ cia mĩhothi iria icunjĩ cia 10, gĩcunjĩ gĩa gũcokeria Ngai ngatho, ona arĩ a seed or a sacrifice first fruit. Twĩtĩkĩre twĩke ũguo, na ũmũthĩ gũkũ kanitha-inĩ tũgũciruta tũkũria ushers aitũ, tũkũreherwo oro kũu itĩ-inĩ citũ. So we request the ushers to take the basket na nĩgetha mahote gũtũteithia kuoya mĩhothi itũ. Tũroreire oro hau, andũ arĩa megũka haha mbere nĩ arĩa marĩ na tithe, thanksgiving and the sacrifices that you have. Acio nĩo megũka haha altar-inĩ na nĩgetha tũhothe ũguo. Naguo arĩa tũrahotha na pay bill, our pay bill is as projected. Pay bill itũ nĩ 517382, 517382. Na aya angĩ na ithuĩ tũrũgame na nĩgetha tũkorwo tũkĩgoca Mwathani o tũkĩrehaga mĩhothi itũ. Ta ũrĩa tũgũtongorio nĩ our praise team. Account wandĩka pay bill, account ũkwandĩka kana nĩ offertory kana nĩ kĩu kĩngĩ warehe, either tithe or sacrifice, kũrĩ andũ acio maratũbuata online.
cia Ngai nĩ roho ũrĩa mũthuthĩku, ngoro ĩrĩa ihehenjekete na ikahera, we Ngai ndũngĩmĩira. Amũkĩra Mwathani iheo ici ciothe twaruta nĩ tondũ wa ũtungata waku. Ciamũre no citherie nĩgetha ikarute wĩra nĩ tondũ wa ngumo yaku, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo. Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, mbere ya kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ harĩ na ndungata ciaku, aya maturĩtie maru na arĩa angĩ marũgamĩte, marĩ na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa 10, arĩa angĩ nĩ ngatho moka gũgũcokeria, nao arĩa angĩ Mwathani mena magongona mekũruta nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Mwathani mwene hinya wothe, othe maiyũkie moko-inĩ maku, nĩgetha ũmarathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you, Ngai nĩ thayũ na wendo waku. Thank you, Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ. Nama ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you, God. Thank you, thank you, God. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ ũguo atwaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũrĩ hamwe na Inooro TV. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kwĩ Royal Media nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cirikari othe mũkire, ona arĩa maumĩte kanitha ingĩ, nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno mũno. Arĩa marĩ acirika itũ nĩ tũkwenda kũmũririkania mũno mũno ũhoro wa service ya Holy Communion, service ya confirmation ĩrĩa tũgakorwo nayo mweri 28 mweri ũyũ, nĩ Saturday o ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha mũgoka nĩgetha arĩa othe makoretwo magĩthoma maigĩrĩrwo moko. Na mũthenya wa ũmũthĩ thaa 8 nĩ megũkorwo marĩ gũkũ acio maraigĩrĩrwo moko hamwe na Paris iria ingĩ cia ndina rĩno, nĩgetha tũthiĩ na mbere na gwĩka rehearsal kana kwĩharĩrĩria nĩgetha maũndũ mothe magĩrĩre na magacĩre. Kũrĩ Mothers Union nĩ tũraririkana mweri 13 mweri wa 7 nĩguo twĩna Talent Sunday. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho, Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũtungatĩre. Na o rĩngĩ nĩ twa wish ababa itũ mahinda mega, Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũtungatĩre. Kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao nĩ tondũ marĩ o handũ maratuona, kwĩ my brother arĩa othe marĩ kuo na mawish happy Father's Day. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩ tondũ mathaa maitũ nĩ gũthira marathiĩ mathirĩte, nĩgetha tũthiĩ tũkĩrĩkagĩrĩria. Na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno mũtungatĩri Catherine akoretwo erũtha, karibu sana back. Nĩ tũgũkena nĩ gũkorwo hamwe nawe, Ngai arokũrathima na gwĩke wega. Nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo, tũgĩe na kĩrathimo, nĩgetha tũcoke tũrĩkĩrĩrie na rwĩmbo. Nĩ mahinda mega ma kwamũkĩra kĩrathimo. Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte mĩgũnda-inĩ yanyu, o cia mĩthemba yothe ĩrĩa mũngĩkorwo mũkũrĩtie. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mahiũ manyu marĩa mothe mũngĩkorwo mũkĩrĩithia mĩciĩ-inĩ yanyu, o hamwe na kũrĩa guothe mũrĩithagĩria. Ngai wa muoyo arothiĩ na mbere na kũmũtungatĩra, nĩgetha amũikaragie na arathimage mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe,
marĩ athuri, marĩ atumia, marĩ ciana cia anake na cia airĩtu, ona arĩa angĩ othe mũikaranagia hamwe nao thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu mahinda-inĩ marĩ mothe. Ngai wa tha nyingĩ aroigua tha nĩ ũndũ wa andũ othe arĩa marĩ aitũ makomete thibitarĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, arĩa othe maracakaya nĩ gũtigwo nĩ endwa wao, atumia ndigwa na athuri ndigwa na ciana cia ngoriai. Ngai aromarathima nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara hamwe na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ mũrĩ mĩciĩ-inĩ na mũrĩ mawĩra-inĩ na kũrĩa guothe mumagaragĩra, ona ningĩ mũgĩcoka rĩu na hingo ciothe. Amen. Thank you very much. Ngai aromũrathima na mwĩke wega na mũtungatĩre. Tũngĩheo rwĩmbo nĩ tũkũrĩkĩrĩria. Anake ũkĩrai mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoye matimũ nago mũkegoya wanyu, mũkĩre wakĩguoya thiĩi na ũcamba mũtwarĩtwo nĩ Jesũ no mũkaũthana. Anake ũkĩrai Kiroto gĩa kwĩgwatĩra cabici ya gwaku kĩaya gũkorwo kĩrabatara tabarĩra ĩmwe tu gĩkinyanĩre. Mũthenya wa gatatũ tarĩki 18 wetandatũ mwaka ũyũ, ndũkanage kũnyitanĩra na director wa Jikwa Kariuki na Martin Kamau kuma Farmwood Ventures Limited makĩhithũria hitho cia kwĩgwatĩra tĩri kũrĩa wĩriragĩria, makĩnyitwo ũgeni nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji na Kamau wa Kang'ethe nderetinĩ ya wendia wa mĩgũnda.